Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ kwanjirie kuoneka mĩatũka na wagi wa ũrũmwe gatagatĩ ga atongoria arĩa mathurirwo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũno makĩria gatagatĩ ka gavana wa Matangi na ambunge arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo arĩ hamwe na Seneta Karũngo Thang'wa. Ngũrani ici nĩ ciĩyumĩrĩtie kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Kiambu mbere ya mũnini wa President Rigathĩ Gachagua igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kaunti ĩraterebwo. Some of the issues, Your Excellency, you are talking about have already been pointed out now by the Auditor General that the counties of Kiambu and Nairobi are leading our country in matters unaccountability and misuse of public resources. That must come to an end, and I say that without any fear of contradiction, that we must bring to an end. Ngucanio ici itũmĩte mũingĩ wa Kiambu wahũkane o mũteti arĩ na arĩa maramũnyita mbaru. When we point out those things, we don't point them out because we hate our governor or because we don't want to work with you, governor. We point them out because it is what we are elected to do. Auditor General akienda kuandika neno lolote, tukuje tuulize William Ruto na Rigathi Gachagua mambo yale yalitendwa na serikali ya Jubilee? No. Your Excellency, let us be truthful because zile report za Auditor General zenye zimetolewa saa hizi ni zile za serikali zilipita. I am answering to the issues of zile serikali zilikuwa za kina Kabogo, serikali zilikuwa za kina Waititu, zilikuwa za kina Nyoro. That is the report that is out. So when we are saying we want to discuss about the issues of the county of Kiambu, let us be honest. Tusiweke tu kupamba pamba hivi so that you get an opportunity to say things. Ũrugarĩ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũnini wa president amere matigaite makĩonoria kumana na ngarari ciao. Na nĩguo ndoria atongoria othe a Kiambu no ngũmeta o rĩngĩ twaranĩrie, twendane, tũnyitane na mbogo mbogo ititwaranaga nĩ kwendana nĩ ũgwati wa gũthiĩ rĩi ĩrĩ iki. Your uniting factor, women wetu wamekaa hapa, wabunge wetu wamekaa hapa, hata gavana wetu wamekaa hapa, mimi niko hapa, umetuleta pamoja. Na the last time tulikuwa tumekaa pamoja ni wewe tu ulikuwa umetuita. Ni vizuri kusema ni wewe tu ulikuwa umetuita. Kwa hivyo kuja Kiambu mara mingi. Tũngĩkarũa tũhunjũnjũke tũkanyagio ta mai ma therũ. Kei tũnyitane na twendane tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endete. Tiga kaunti ya Nairobi, Kiambu nĩyo kaunti ya kerĩ ĩrĩa ĩrĩ andũ aingĩ mũno na aikia aingĩ a kura tondũ kũringana na commission ya ithurano na mĩhaka IEBC yarĩ na aikia a kura 1.27 mirioni hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022. Makĩria ya ũguo, nĩyo kaunti ĩrĩa ĩgayagĩrwo mbeca iria nyingĩ mũno nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma kuma kũrĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.